Ihinda rĩrĩ kũratuĩka Okiya Omtatah nĩwe ũtongoretie na gĩcunjĩ kĩa 59 harĩ igana. Hihi nĩ tondũ wa wĩra wake gwata kũrĩa magoti-inĩ na macira marĩa atũraga atwaraga kuo na mbirũ iria agĩtwarĩte thĩinĩ wa Senate. No nĩ ndakora nĩ abuatĩtwo nĩ wa kũrĩa Kĩrĩnyaga ũgwĩtwo Kamau Mũrango. Nĩ ndakora Aaron Cheruiyot nĩ wa Kericho, wa Makueni nake Dan Maanzo akanyitana na gĩcunjĩ kĩa 52 arĩ namba inya. No nĩ ndakora mũndũ ũgwĩtwo John Methu, ũyũ nĩ wa Nyandarua Kaba Methu, na gĩcunjĩ kĩa 51 harĩ igana. Ndacoka ndakora mũndũ ũgwĩtwo Joel Nyũtũ, nĩ ũkuona Nyũtũ kũrĩa Mũrang'a, onake haha igathiĩ ũguo nginyagia kũrĩa West Pokot, ona Edwin Sifuna gũkũ Nairobi onake arĩ o haha. No atumia rĩ, nĩ ndakora kũrĩa Turkana Getit Cecilia nĩwe ũtongoretie na gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana. Gaceri ga Kĩrĩnyaga rĩ, nĩko namba igĩrĩ thĩinĩ wa mũrutĩre wa wĩra, nĩũkũririkana nĩ kerĩga kũgurara. Ke namba ĩmwe nĩ kũnyitanĩra. Nĩ kũnyi, nĩ manyitanĩire na mũtumia wa kũrĩa mwena wa Turkana. Ndakora nake wa Homa Bay makanyitanĩra na wa Tharaka Nithi, Dunyo Susan wa West Pokot, mũndũ ũgwĩtwo Oka Siwal Rael nake agoka namba ithano. No nĩ ndakora Faith Gĩtaũ wa kũrĩa Kakamega nake ũgwĩtwo Mũhanda Elsie nao makanyitanĩra gĩcunjĩ kĩa 47, nake mũndũ ũgwĩtwo Pamela Njoki, nĩ ũkũririkana Njoki wa gũkũ wa wĩ mwaro rĩ, gũkũ ena gĩcunjĩ kĩa 46%, nake Kava Betty Maina ena kĩ? E harĩa he gĩcunjĩ kĩa rĩrĩ Kĩa mĩrongo 46%.